Njera yakirwo arume uguo niguo mundu utari watonya njera augaga. No uguo tiguo kuhana kuri muthuri uyu uria wohetwo njera ni undu wa mahitia atekite. Njera kuri uhoro mugaru na uria tuwi. He muthenya wa kuma ndio ni uriku tondu kuho gwakwa ndohirwo mwaka muthiru 2023 mweri wa mugwanja na kiho gyakwa njohetwo life na miaka 10 iguru. Mwiroreri wa Castro Media witikie kana urege muthuri uyu ohetwo maisha njera na miaka 10 iguru na u niguo ekorire njera. Kihurira muiritu thimu kibaje na ngamia iweko kija ndina ukurugo ngoi wewe hakimadi haha kija ta ndagika 5 peke yake ngoro ndi hau nikimweterera ndi ndigetere mundu muheruka no ndi murini kia yake ndicire ndi mule gitumi kia njigi uguo nikindihota ugaga no okire okire arume aya ndanyiteirwa ngigirio nyumba kia hinya na ndihithaga ngiuga na ngihurwo mbica icio hari mwakija no wecifu cyo kijana we muthigi ni muthigari na ni mara mautifa ndi nangimenya ni thigari makejera tatwire ira riria urari guku muci uratigire weka Tamaka muhiki mari ndugu na nginya ni mabangite kuhikania niwe akumunyitithia thutha wake gutua matua magutiga ndugu iyo tondu muhiki ucio ari na mundurume ungi. Yado neto tiratwarana na tutirakinya gwikomania kana kiri ni tugitigana ni utuika mundu no ako double deal. Riu ni ndakigurira mwana kanya mukari arabatara na kiako hariro wa mutumithia njwiri nona ruko wanyita Na icio we nduraruma ni adire ahutia. Muthuri uyu endirie indo ciake ciothe agicira cira ucio wa defilement na thutha ucio no ohirwo. Mwiroreri no uguo orona tutire njera hihi gwathire atia niguo muthuri uyu aume njera. Gucia Njung'wa ngohe uhoro mwiroreri ndugathiore mitambo nie njitagwo Timo Castro. Uyu ni mundu wina hinya wake na nirahota kwirutira wira no nyende uheane namba ya thimu tariki mundu ungienda ginya gukwariria tu ni wamenya no he mundu ungikwariria tu wigue yes ni waigwa wega na tariki mundu ungienda ginya gusupport tariki ona kuriha cira uyu wa wakiri na ginya ukorwo wina nduthi yaku tondu ino ni ya kuheo at least nona wina yaku ni ukohota ginya gukomborera nyumba no mahe namba namba yakwa ya thimu ne kweri 24 hours ni 0728 216 755. Wina kiroto gya kwigwatira nyumba cia gukomborithia ndugatangike ringi ni turakwenderia gorofa ya floor 5 haria barabara nene ya Thika Super Highway thutha wa Kenyatta University KU. Gorofa ino ina muigana wa unit 43 na ikarire mugunda wa fiti ya 70 by 30 na ndeto njega ni ati o mweri nyumba ino igagiria makiria ma ciringi 350,000. Nyumba ino turamiendia ciringi milioni 37 tu. Niguo kwigwatira nyumba ino na uhoro makiria tuhurire thimu namba 0728 316 057 kana 0797 751 913. Wihike marigitinite nebo gaitana hoha. Gatho cia mwanya mwiroreri wa Castro Media, mwiroreri wa Gikuyu Flavor Media na mwiroreri wa Kish wa Muthoni TV tumunyite ogeni guku studio citu na nie ndimuhoyaga na giteo angikorwo ororera video citu na ndurira subscribe gakoya na giteo subscribe na uhinye notification bell nigetha tukiupload video ugakorwo wa mbere na kwirorera na muthenya wa muthi ndimureheire mugeni wa mwanya muno ngwiciria in one way or the other tariki ni ucemanitie na story yake kuria nenda-ini cia ukinyaniria kuria kwa Simon Kibe na twethana nake nigetha tukorwo tukiaraniria thutha wa gwikora hatika-ini affixeto ni muhiki akaigirirwo cira wa defamation. Is it defilement? Defilement, not defamation, right? Defamation ni mushene defilement na agakorwo akioho maisha njera na miaka 10 iguru no ni urakiona twinake haha ni kuonania ndakire njera na nikio twamwita nigetha tukorwo tukiaraniria twire niki kiarire kiria kingi ni atia gwathire na mbere na niki gitumite akorwo guku muthenya umuthi reke twabe tumunyite ogeni karibu sana guku studio citu. Thank you muno. Tucokie ngatho niwe gwitikira guka no nyende ugeithie mwiroreri umwire witagwo atia na taringi umite Okay, mwiroreri njitagwo Peterson githiji wa Gacuri
kuma nyumite kaunti ya Nyeri mwena wa Karatina na nigetha kinya thini wa ikaro giki nyumite Haiciri ikio twikire wa gukinya guku nduike wa kwayana na inyuĩ undu ndatwikire wa kugerera through kuigiriro nigetha na inyuĩ mukimenya kuigiriro ti kwega na kuiganira igenyo ti wega. Yes. Kuria Nyeri ri niguo waciarirwo? Nakuo ndaciarirwo Nyeri. Wathomera kuu? Kuu Nyeri yo. Kuria kwa Murage wa Modern Furniture Pacific. Niguo kuu. Yes. Haya, riu ri ni wathomera Nyeri, kuhikania o Nyeri? Aca. Riu na ndiro wa maundu ma mothe riu mundu arona riu mundu yakora. Tondu nona mundu aramoneka nyoka kamukona ona nyoka ungirumune nyoka ona kamukokora. Ruko guo waumire atia Nyeri? Waumire atia Nyeri ugiuka na guko Nairobi tondu ndiraigua Nairobi uria turaria nawe we mwenyeji kila kona we mwenyeji. Nairobi reke twenda utaira matatu. Ndakuana matatu gare Nairobi. Makire gukua na nduthi bodabodas mwana wa Isili. Ola mwana wa town thiini ya Nairobi. Koguo ni ukiwe mundu urakona na kiru transport ndangikora toy ha na ha. Yeah, true. Yes, ni kiru igwa gikwa ni ndiramenya Nairobi. Ngamenya Githurai. Ngamenya na Kasarani na hare haki. Yes. Wow. Riu ri ndirenda ututaririe rugano rwa riri. Rwa gitumi kinene kiria gatuma tugwite guku. Uria uguthie nginya wikore we na thirikari mutiratwarana. Reke tuge ni watho umunya kahua. No kora mundu wikite na atekite. Yeah, true. Ni kihumo giakwa kia mbere yako gia uthie njera ri. Ni holida. Naguo ni holiday uruga hena kire. Yeah, tukwambia hau riu. Ni twagire ndugu na muiretu. Mwaka wa 2009 mweri wa kenda. Na tugitigana 2010 mweri-ini wa kana. Kome tutia koyo twambia toko itwa ndi mutumia ndethagai kumenye mundu kienda mutumia ri no nginya wethe kahora. Ukienda muthuri no nginya wethe kaho. True. Ruria ni ndoni etu tiratwara na mithiire ri ni tugitigana yara menya mundu no hana haria na ni ndo akanza tiratwara na mithiire. Twetiga 2010 mweri wa kana. 2010 mweri wa kana nigioka Nairobi permanent riu tondu ndakiuta ira uka gicokaga oniga mundu cia ndikitwo haitu wira wa nyumba muiretu andikitwo haitu wira wa nyumba koguo atwari hanyu itura ria kwanyu kana mucii kwanyu itura ria gwitu. Okay. Koguo mundu ucio twambanirie nake ari ona hau kome kindu kia bedio mie tukomanite nake kana maundu makonainie ki we ni gucogothana kuga mundu woneka ni ukona mutumia tondu ni andu ingi manyukagira gwika undu nigetha ati ukikonfa mundu no waku ni hau macio maudi ari macio atira thimu wende road test ndi athirie horo igikora ngari kana ni njega asa ni hako hari godi na mundu koguo waruraga o mithiire maundu macio uria tukuringana na nari na kana kamwe na hidio tigakoi nyite hau ela muthikiria meko kana tiga no rio ngienda ng'ombe na kamukwa tondu ngienderio ng'ombe uge horai mukwa thi na ng'ombe koni ni ng'ombe na kamukwa na ria ndonire ari wega kumuteithia hamwe na mwana wake ri ndo ni tutiratwarana na tutirakinya gwikomania kana kiri ni tugitigana no ihinda riri mwe in a relationship ni uramuteithia ni urateithia mwana nateithanagia nake no mutikomanĩtie ona ukomania hatire hari mwihoko ati mwaka umwe ugithira miaka iri ri ni tugwikarania we ukire mundu rume ni ndo ariri akwa ni ndera kanitha na riu ha kanitha ni twathomire tukero bethe wa PCA ni twera tukero ati watu wetha muhikiri wikinya handu hangi no nginya urituika muthuri na hadi kamuthitha wiki uhiki wa Jubilee kana wiki uhiki wa wingi wa andu no wanyita ruko woni ha kwa ria ndoni maundu watu tiritwarana ri nikio twatigani ngorage hanini ri niki giki giatuma wone mithiire na kanitha bado kaya anyuaga tikonyuanyuaga ni utuika mundu no ako double deal riu ni ndakigurira mwana kanyamu karia arabatara nake ako hari ro mutumithia njuiri nona ruko wanyita na icio we nduraruma ni andire ndahutia tondu no igwa ni ndina mwihoko ati mundu ni autuika wako na riu ruko ndakirumite ka ngiambia maundu mangi kwaria ona hangire na ruo runene muno ngiohwo ngimenya ati ndohirwo ni undu wa kindu wariaga haleluya haya ukiona tarigi for example tondu ni mundu wa itura ri ni wamenyaga ri mundu rume ure mari ndogo nake ndamenyire ari wa hau andikitwo witwo ni itura ri ko hari ihwani na gwitu
but mundu wa mapusha nake ndari wa hakuhi na muci ari wa ni ithe wa mwana ucio wanyita ubona matiatiganite riu ko ni ndari yagiro rungu tagwa hukwekiria rara rungu githemba kiu aya process ine no ri he handu ha gukinya taringi uramenya mundu umenyerete we ta muhiki akwire mwiri ni urarehe thina kana acha mauta macio ri tukinya tukae ni twela naga tukirana kiugo atiriri kwa andu hau kinya tugathimwo nigetha twambie mauta ma family na kijana atire thina kona ndondere umia mwena wakwa na mwena ake ndio ya umia mwena wake ri ko ni dikiuri agera thutha nyumba kana akigera marigo-ini to ni ndacoka ukimenya baadaye metugire atimiega yes ni wa mo confrontire taringi wa notice ugo ni wa muririe ni hakwa ndamwirire akija ko ndiramwitikia ri jikari uguo aya uko unaona riu koguo ucio mundu wiganitie mundu wikiria mundu ule wibangite bio na tiwega ukoro wa okoro ni ngode na wa moyo wa moyo na ngui na wa njiro ndigimenya mundu aria no haya wa moyo nake agituka mwangi na Kamau na ari angi ona ngige huda ngimenya ni riao kona mwana ngitugucia no aciara kana kena Sadimira ihana matu ma ngari korio ni kaunda kamenya ni ka ruko guo ri kindu kia bata nginya wa ihiko-ini ga maundu mangi ri ikuigua kaba mundu ikara mundu wake tondu nigetha kugia kaundu ni uhota kubwira mundu wakwa haha tutirathi wega no ngituka wa maina no rio kana ndiko amwe no rio ngiri ni uri rigwo kuria ukiuria yes we ni wona riu haha ni kare mawero ikare uria ukwenda we waona ucoke mwana wa Nairobi ngioreke njukenda ndora ndi hangire agikiambira ngari cia private na gatuthio agifanga na agiaka gicagi na ngigura ng'ombe na ngiandikana ukuria gicagi na ni aramenya we hadi hindi ni afutirwo wira na agithii ko ni gwitu wira gwitu ndetha he mwana kende thira mubaru agiandika no anduragira ng'ombe kandorera ngoko ndana ngoko makiria igana rĩa 50 ruko guo na ng'ombe dia lita ciakwa 60 per day kono na ndambira kwibanga ndambira kwima maundu ma gwetha andu aya ko ni ambe ndibange nigetha ona ndona mutumia ko ni kuona ri njuke ndimure handu settled wanyita very nice ruko guo ngoma le muhiu weka he no na riu maundu macokia kurehe ni mari mwaki yes we haya riu ri mugucemania nake atia ringi nigetha gukorwo ni guguthie uguo gwathire nigetha nduke ni nguohwo kĩndingĩre thĩinĩ wa kĩrĩa direct wa handũ hau tondũ hena key na otika ndi haririkana ngaigua ruo ndaririkana ũndũ ũcio ndiekĩte mũhiki ũcio wacemania nake 2020 mweri wa kana wa gatatũ-inĩ no arikana hĩndĩ yarĩ ya corona na naona ũrĩa ahunjĩte bũrũri mũgima nĩ ndainũkire na gatuthi ndainũthia na ngari ya mũnjaruo mũrata wakwa athikamĩiga hau ũguo no rĩu nĩwe mũnjaruo nĩ athiĩte kandigĩra ngari no ngĩkaitha ngũthi na nduthi ndathi na nduthi nogamĩte handũ hetwo Karatina rĩ Cooperative Bank rĩ 2020 na nĩguo twatiganĩte 2010 rĩu nĩ ndona mũndũ ũrahetũka mũndũ njũĩ na rĩu niĩ ngũĩ ndingĩgũkirĩra mbere ndĩ mũndũ mwaria mũno ndĩ mũtokative ona kanitha-inĩ ũngĩ ngorwo ndĩ tokative no nĩ njaragĩria andũ nginya yuthi na arĩa angĩ kũmatara hana harĩ ningĩona mũndũ njũ ngĩmwĩra we ũka agĩũka akĩnja Ngai ũtũire kũ ngĩmwĩra niĩ ndũrona Nairobi ĩno nĩ hĩndĩ ndĩrokire tondũ kũrĩa maira matirathi wega nĩ corona we nawe ũtũire kũ akĩnja nĩ ndũire ũkwa nĩ gatuthi ndĩretha gakũngua ngĩmwĩra nawe rĩ angĩkorwo nĩ gatuthi ũretha rĩ neno ĩrĩ haha rĩ ndũikarĩre akĩnjĩra ngĩmwĩra hana hetwo Karĩndũndũ mũrarĩha kĩ raũndi ĩno akĩnja we niĩ ndĩhaga igana ngĩmwĩra nĩ warĩha merĩ akĩnja ngũrĩha igana ngũkũrĩha merĩ atĩa ngĩmwĩra tũthiĩ ndathire na ngĩmũiga hake harĩa akomborete nyũmba akĩingĩra niĩ ngiumagara haya raundi tu angoririo harĩa ngĩmũkua akĩhe igana na ngĩmũhe namba cia thimũ niĩ mwene rĩu harĩ kĩmbiaca ndamũkuirio maita hakuhĩ 7 ndarĩire 700 make rĩu baadaye nĩ rĩacokire kũnjĩra niĩ nĩ ndahikire na ngĩgĩa mwana ũngĩ no nĩ ndateirwo ngĩmwĩra ai rĩu ciana ina cigana kĩrĩa ciana ndĩna Sara ũrĩa wandigire nake amba nyite Sara ti wakwa na ndĩna Abigail ũrĩa ndĩnake haha ai kĩmwĩra ndũkamake athuri megũciara nĩ ũkũre nĩũke ũkĩhika rĩngĩ rĩo nĩ mũndũ rĩu nĩrĩo ndacoka mũthenya ũmwe ngĩthiĩ ngĩmũtwara ngĩmũkinyia hake akĩnja ingĩra ona ũgeithie ciana one nĩ cianenehi
ciana ona ũrĩa watigire na kwanyu nĩ anenehire ngĩingĩra nyũmba na ngĩrugĩrwo na ngĩrĩa ngĩona ciana na niĩ mwene ngĩtuĩka wa kũrĩho rigana yakwa na ngiuma na ngĩthiĩ rĩu thutha wa gũikara rĩ nĩ rĩacokaga kũhe rũgano ũrĩa arenda kĩnjĩra niĩ tondũ ndagĩteirwo 1 2 3 rĩ no nyende tũrere ciana ici ciakwa nawe na twacirera nawe rĩ nĩ no tũgeteithia ngĩmwĩra niĩ hakwa ndihota no nĩngakwĩra gĩtũmi mũthenya wa rĩu kwarĩ Wednesday rĩu ngĩmwĩra Thursday nĩngamũhe gĩtũ na Wednesday arigana nayo ũmũthĩ rĩu rĩ ngĩmwĩra ũcio nĩngakũhe gĩtũmi Thursday akinya rĩ ngĩona kawĩra ka nduthi ga gũthiĩ wĩra ĩyo ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmũria wĩhana ndĩ na haha akĩnjĩra ona ndirĩ hakuhĩ ndakwa ndathiĩ wĩra-inĩ wa nĩweka wega yaho nyũmba ũnjoere kĩbandĩ ũnjũkĩre nakĩo na nĩngwĩra ciana igũtũnga hau korido-inĩ nona koguo nĩ ũmenye ciana nĩ nene tondũ mwana ũmwe no wa mĩaka 11 ũngĩ no wa mĩaka 7 koguo kwĩna thimũ ya nyũmba mwana ahũrĩrwo thimũ angora korido-inĩ harĩa oka njĩra mamu atwĩra atĩrĩrĩ ũke ũingĩre nyũmba ndũkoma gũkũ ũtanyuĩte cai twĩkũnea kĩbandĩ ũmũtware niĩ tondũ ndindona ũndũ kaga kũigua kĩũta kĩu maũndũ mangĩ njiguaga redio-inĩ koguo ndiatuire ũndũ tondũ mũbũrani no ũngorerere niĩ ngĩingĩra thĩinĩ wa nyũmba ngĩra ciana kĩbandĩ kĩnjĩra mama akĩoya tũkoma nyũmba ũtanyuĩte cai makĩaria na thimũ yakwa na ciana anko ũcio ndakome kũu nyũmba atanyuĩte cai koguo niĩ ndaheo cai ndaciuria hakuna mũkate ngĩrwo ndera ũtirĩ mũgate ciana ikĩnja ũtirĩ mbeca mũga koguo niĩ ndacokire mũhuko ngĩruta 200 200 ndanengerire mwana ũrĩa mũnene ngĩmwĩra ndũkĩgĩre mũgate rĩu nĩ haha na mũrango-inĩ wa nyũmba nĩ ta haha handũ ũrona nduka wĩ nyũmba harĩa ũyũ mũnene ndagĩrire atũmire kara kanini gagatũmũka twatigwo na ũyũ mũne wa mĩaka 11 rĩu wa mĩaka 11 nyũmba ĩyo ndĩrĩ TV by the way ndarutire thimũ yakwa ya Infinix ngĩambia kuona video cia corona ũrĩa andũ maikagia mbeca bũrũri kũrĩa madamu gaka kairĩtu rĩ akija nĩkĩ ũrawo cia ngo ngĩkĩra nĩ video cia corona gayũka ha gayũka tũkĩambia kuwash wadani ndeka igĩrĩ agĩ anko nĩkĩ mũrona kĩmana nĩ video cia corona ũguo koguo umire haha to nyũmba nĩ cingwa rũgire thutha wa gĩtanda akĩrwa mwena ũrĩa aithi kũyũcia yara akĩruga mũgate na matu twetigwo na aka kanini rĩu tũkĩona tũkĩrĩkia no ũtio twathiĩ na mbere tũkĩrĩa matumbĩ tũkĩnyua cai na tondũ ndamatũmĩte magana merĩ korwo matigire balance igana na ngĩra mwana wa mũnene atĩrĩrĩ igana rĩrĩ twĩ ciana nĩ ciana na mwana kĩrĩa agwĩtie nĩ ũkũmũhe ngĩma igana rĩrĩ ndĩrwo mwanjĩra ũhoro wa tamu igana rĩrĩ kei mũgũre tamu na mũtikahe mũndũ na niĩ ngiumagara ndũkariganĩrwo kĩbandĩ ndiaririkanire gũgĩkua no ndakinya ndakorwo nyina wĩra-inĩ ngĩmaka ndariganĩrwo no ngĩmũra gwaku rĩ ndũgacoke kũndũma tondũ okorwo ti biacara maũndũ mangĩ ndikwe akĩnjũria nĩkĩ nderĩgaga tũkũrera ciana nawe ngĩmwĩra nĩ maũndũ macio niĩ ndihota koguo niĩ ndihota koguo kĩrĩa kĩa bata nĩ atĩ nĩtũtiga nĩwe enyitire njohero ta gakombe ka mwana ũguo akĩnjĩra utajua haujui wewe na nderĩgaga tũkũrera ciana nawe utajua ujui nĩngĩtigana nake nĩngĩinũkĩra ndarĩ na gacini ndiakorwo ndarithagia tũgũkũ ndairigaga kwa ngũkũ nĩ ũndũ wa tũnyoni tũranja tũrĩa tũingagĩra kũu kũrehe tũmĩrimũ na kĩ ngĩinũka na ngĩthingira bundi tũkĩrĩkia gwaka madamu ũyũ rĩ ũndũ ũcio nĩ wathumbũrire kĩongo mũno ameniambia aje nitajua sijui na nitajua vipi na ndĩkũ na Nairobi no anjiriga mũciĩ ndĩracoka njũkaga nĩ ũndũ wa mũndũ wa wĩra ngacoka ngiuga Friday nĩngũmũrokera akĩhe ũhoro makĩria tondũ hatirĩ bata ũnjigĩre kĩndũ gĩkaumbuka kĩndũ kĩnene tondũ handio gĩkaumbuka kĩndũ kĩraihu ndamũkora rĩ aje ndathi gwake ndiamũkorire ndakorire kana ka mĩaka 7 gatirĩ nyũmba ge corridor-inĩ kũrĩa mami eko kĩrĩa mami mathire gũtumwo njuĩrĩ na my sister tondũ rũciũ nĩ kwa ũhiki na nĩ tũgathiĩ hĩndĩ ĩyo nĩ Friday nĩgorwo na wambia last day Friday rĩu Friday ĩyo ndamakũmũkora ngĩmwĩra kende mũhũrĩre thimũ twaranĩrie kĩhũrĩra mũirĩtu thimũ kĩmwĩra nyina ng'ania wĩkũ kĩja ndĩ na ũkũrũ gongoi we wĩ hangĩ mandĩ haha hanyu kĩja ta he ndagĩka 5 peke yake ngoro ndĩ hau ningĩmweterera ndigĩtere mũndũ mũhe rũgano ndĩmũrie nĩkĩ akĩndicire na ndĩmwĩre gĩtũmi kĩa njigi ũguo nĩkĩ ndihota ugaga nowe wokire
okire arume aya ndanyiteirwo haha ngĩingĩrio nyũmba kĩa hinya na ndihithaga ngiuga na ngĩhũrwo mbica icio harĩ mwakĩnja nĩwe cibũ cokia kĩnja nĩwe mũthigari na nĩ marĩ maũtiri bari na ngĩmenya nĩ thigari makĩnjĩra ta twĩre ira rĩrĩa ũrarĩ gũkũ mũciĩ ũratigire weka atĩa ndana niĩ wega biũ njĩra yũra kũrĩ tondũ nĩ ndĩgũkwĩra ndatigire ndanyua cai na ndarĩa matumbĩ na ndĩra ciana igana na ndĩrauma ndĩrathiĩ na kĩrĩa ndĩratũmĩtwo ndĩrariganĩrwo kaĩ kũiyĩtwo ĩ kana atĩa kũragĩthiĩ na mbere twĩre ma ngĩmanĩre mũthuri wa kanitha ndirĩ hĩndĩ ingĩmũhenia ndamũhenia rĩ ndirona ta ingĩteithia kaba kũmwĩra ma cibũ no wanjĩrire ira rĩrĩa ũrarĩ gũkũ thikĩrĩria to thaa ici twari nawe nona mbica icio twakũhũra tondũ nĩgetha atuĩka wĩra igoti-inĩ ũrarĩ nyũmba-inĩ ĩrĩkũ no nĩguo ndanyitwo kĩa hinya akĩnjĩra we mwene ira rĩrĩa ũrarĩ gũkũ ũratigire wanyita ciana ithatũ kĩa hinya ciana ciene cigana ngĩũria niĩ ciana ithatũ mũndũ ũmwe ngiuga aca ngĩma macio ũrahe niĩ ndimoĩ tondũ korwo nĩ ndĩmoĩ rĩ ona gũkũ ndingĩũka ingĩũrĩte ngathiĩ mairĩria angĩkorwo nĩ ũranyitanire ira kĩa hinya rĩ na wĩna hakiri njega rĩ ingĩcoka atĩa gũkũ mũciĩ ũyũ nĩwanyita ngĩmera akĩnjĩra twĩre ũma tondũ tweta mobu nĩ gũgũcina tweta mobu nĩ gũkwanjia nĩwanyita ngĩmera niĩ ndĩramwĩra ũrĩa kũrĩ na ĩkorwo mwauga nĩguo njĩkĩte ndwaragia borithi ngamenya kĩrĩa kĩandĩke ndietwo borithi ya Karatina arwa borithi ya Karatina rĩ ndakorire madamu ho mũthigari akĩrwo nĩ cibũ na mũthigari nĩtwakũrehera mũndũ ũrĩa ũgwetha kĩũria kĩrĩa oririe na gĩthweri huyu ndiye anakula mama na anakula watoto abu niekewe kwa sel ngĩikio cero thimũ yakwa ndaikĩtio thogithi-inĩ koguo thimũ nĩ ndambire kwĩhũra tũ selfie kũrĩa thĩinĩ ngĩtũmagĩra friends ema nĩ ndanyitwo na ndaigĩrĩrwo no rĩu kwĩ mũthenya Saturday rĩ no Friday ũgĩtũmĩra arata self na andũ makĩnjĩ na makĩmaka mũno na tondũ nĩ wani ndamakĩte no ndĩ wathiĩte rĩ ndandĩkĩrĩte speech thĩinĩ wa thimũ yakwa ndĩ maicia nĩ gũkua ngui kono na andũ makĩhahũka mũno gĩcoke matenge mahe rũgano wa Ruhana OCS warĩ kũu thĩinĩ rĩ atuĩka nĩ akwĩrĩire hau mana Ngai akĩmũhurũkio wega rĩ OCS ũcio akĩona mũndũ wa post kĩndũ thĩinĩ wa Facebook ayũka ihenya cero kũrora nũ ngĩmara nĩ niĩ akĩnjĩtia thimũ na gĩtwara ona ha no tiarĩ no andũ makoretwo makĩmenya Saturday ĩyo rĩ Friday ĩyo hwainĩ rĩ ngĩtio 300,000 nĩne cira ngĩmani ndingĩrutwo na 10 tondũ ndirĩ ũndũ njĩkĩte na ndirĩ ũndũ njũ ndiĩ kwaria ũngĩrũgama na ũma kĩndũ kĩu nĩ kũhotanagĩra ona Ngai nĩendete ma tondũ maheni ti mega OCS arĩ mwa kwĩra andũ acio manjĩtie mbeca icio tondũ ndihithaga ngiuga tondũ rĩrĩ ndetire OCS ngĩmwĩra ndetie mbeca ciake ija sikizana na wao tumekwambia utoe pesa kwa nini ndiauti Saturday ngĩtio rĩngĩ 300,000 Sunday ngĩtio 250 njĩrega ndo ngĩmera ndwara igoti-inĩ thĩinĩ wa igoti ndatwarwo mandĩ rĩ nĩ ndigũkũhitha ndiathomeirwo tondũ amba ndoyo irore ndatwarwo igoti-inĩ nĩ ndiathomeirwo kũnyita ciana ithatũ kĩa hinya mathira makĩgarũrĩra magĩthitanga na kĩndũ gĩtwo kũhutia mwana nyondo wanyita mwana wa mĩaka 11 ũrĩa mũnene ũrĩa aratwona video cia corona nao ũrĩa mũnene nĩ ndahutia mwana nyondo ndamwĩra hutie privacy ciakwa cio ndathomeirwo igĩrĩ nĩ jaji kĩra jaji nĩ ndĩroĩ ira ndĩrarĩpire ciana icio kwa maũndũ ma ciana ũhoro wa kũhutia nyondo nĩ ndiũĩ jaji akĩnya nĩ ndiathomera kĩrĩa ndeheirwo ti kĩrĩa niĩ thiĩte gwetha ningĩ mwena ũguo ndakwĩra nĩguo jaji rĩ magistrate ũcio nĩ rĩanjĩria kũnduta na bodi ya 100,000 kana cash bila 200 surety sikitwa kiugo nĩ ndionire no ndarĩ na 100,000 ngĩta mũrata yũka akĩndĩhe angiuma ndauma rĩ ndambire gũcokia cero ngamba ngĩhaka mbĩrĩria kama irĩhĩtwo bengi 1 2 3 rĩ kome hena process kome ndambire kũhaka ũrĩa mũndũ gwĩtwo OCS na 10,000 ndamũte ndakandware kĩng'ong'o ndamba kũmũhe ndaburica ndamũnengera toguo nĩ ũndũ wa gũtoka makĩrĩkia na ngiuma ndacira nĩguo hĩndĩ ndathomerwo kũhutia nyondo nakwĩra mwana ngahuti nĩ ndehererio kũnyita ciana kũrĩpu ciana niĩ tũĩ ciana ndamendire niĩ ndingĩhota gũthiĩ na mbere na cira ũyũ mũtahete maratathi ma ndagĩtarĩ maratathi moka augire ũũ mwana ndarĩ ahutia
hati andu fingerprint ciakwa ironekana koguo mwana ri aragia kurigana uria atarĩtwo nĩ nyina wanyita to ciana nyingĩ nicio athuri ingĩ menjera ri nirakora mohithĩtio nĩ mwana nĩ erirwo akauga kana ndagĩtarĩ akĩhakwo nigetha uge mwana nĩ mũnyite kĩa hinya nĩ ndagĩtarĩ nĩ mwĩtĩkio mũno thĩinĩ wa igoti na nacio mekagwo nĩ mahĩtagia gũtara ciana nigetha ũtigĩrwo mũgũnda kana ũtigĩrwo kĩrĩa kĩngĩ maũndũ maya matũmĩte andũ maikare me thĩinĩ wa njera rĩu koguo rĩ thutha gũcira ndonire ndathiaga kũria kĩũria makarega marega ndonire arĩ wega njethe wakiri wetha wakiri no na rĩu nĩ mwambĩrĩria wa kũrĩa indo ciakwa ngĩendia ng'ombe ya mbere ngĩendia ndũguo na rĩa mũthia no ndohirwo kuoho gwakwa harĩa ndoheirwo rĩ jaji anjĩrire atĩrĩrĩ magistrate niĩ ngũkuoha na mahĩtia merĩ akaunti igĩrĩ hĩndĩ ya mbere nĩ kũhutia mwana nyondo ngũkuoha mĩaka 10 rĩa kerĩ no mũiya kũhutia privacy yaku koguo ngũkuoha mĩaka kĩbaũ na tondũ mwana no wa mĩaka 11 rĩ ndigũkuoha ũguo aca nĩ ngũkuoha rĩu ta mũndũ wĩkĩte gĩko koguo no gadi noho nĩ gwĩka gĩko ndoho ta mũndũ wĩkĩte akĩnjĩra nĩ gũkweheria mĩaka kĩbaũ ngũhe life sentence ngũhe maisha na mĩaka 10 igũrũ ona wakua rĩ tiko wa mwĩrĩ waku mĩaka 10 oje nona ruo rĩu ngoja jaji atanoka gũtua matua nĩ akuoha rĩ wacirĩte ta ihinda rĩigana atĩa ndacirĩte mĩaka 2 na ihinda rĩrĩ nĩgetha jaji akorwo nĩ akũheana sentence nĩ gũkoragwo na witnesses nĩ gũkoragwo na nĩgetha mahote kũwei monekana marore ũritũ nĩ kwarĩ na witnesses cira ũcio wĩcira ũcio wakwa andũ arĩa mokire nĩ andũ 5 nyina na ciana ciake 2 acio nĩ andũ 3 cibũ ndokire mũthigari ũrĩa ũngĩ nĩ okire na karo okĩkirwo andũ 5 na ndagĩtarĩ aira ananja rĩ ũrĩa mũndũ ũngĩ nĩ akwonire hana kana ũgĩka ũndũ rĩ gũtirĩ wokire kũira akwa cira akwa ndwarĩ na ira no thĩinĩ wa sex offense thĩinĩ wa ciana rĩ majaji maingĩ maugaga wĩra wa mwana nĩ ũiganĩtio ũkuohe ko niĩ mũtacibũ ndokire wokire mũthigari ũrĩa marĩ na cibũ na mũthigari ũrĩa augire unakula mama na unakula watoto wacigeri na ndagĩtarĩ ko ũtirĩ mũndũ kwa nanja wokire ko ũcio nĩ ũndũ warĩ wa andũ amwe wanyita andũ amwe na rĩu nona rĩu acio tondũ gũtiokire andũ ta acio jaji no ajohire na kĩndwara thĩinĩ wa Kĩng'ong'o na njoha maisha na mĩaka 10 na ndathi kuoha maisha na mĩaka 10 ndakinya kwa nĩ ndambia kũrigwo nĩ handũ gakorda na gataka mbia hĩndĩ ndoretie kai tondũ atawandiga kabaingĩ kanyui tondũ kai thabu nĩ ũgĩkuo njoke ũgĩtindĩka maisha yaku njoke wĩke atĩa ndioĩ atĩ rũciũ rwakwa rwĩ na Ngai hau ndambĩte ngariganĩrwo tondũ nona ndĩ mathĩna-inĩ rĩu koguo rĩ thutha gũikara ndakinya ndohwo na ndathi kũra na heo nguo cia kũngũrũ rĩ na ndaheo thani ĩtagwo mũrũrũ thiĩ ngarĩagĩre nayo kũrĩa rĩ na ndonio nyũmba rĩ nona stress icio rĩu 1 2 3 na ng'ombe na andũ ciothe nĩ wendirio kĩrĩa watigia nĩ kĩndũ gatuthi na watigia ng'ombe ĩmwe na watigia tũgũkũ tũtare wakiri ũyũ wa gũteithĩrĩria atĩa ũyũ nĩ ndahotire nginya gwĩka atĩ ciũria nĩ oririe iria ni ndaremagwo nĩ kũria but rĩa mũthia no ndohirwo tũrĩ onake nanyita no ndathi high court ndathi thĩinĩ wa Kĩng'ong'o rĩ nĩ ndacokirie appeal yakwa he mũtumia werutĩire mũno gwĩtwo wa Gĩbũ-inĩ wa Karatine oka kĩnja ndaigua atĩ rohirwo maisha na mĩaka 10 nĩcoketie appeal ngĩmwĩra akĩnya nĩ ngũgwethera wakiri mwega ĩyo appeal yaku tũ withdraw tũndiru na ya wakiri ũcio na nĩ wakiri ũcira macira mama development ona mangĩ maingĩ ngĩmana hatirĩ thĩna nĩ ũra ndũĩ mũndũ mũhũti gũtirĩ mũndũ atangĩta mũkũrũ kana atangĩta baba kana ũrĩa ũngĩ ngĩmana hatirĩ thĩna yakwa yarĩ E43 tũkĩeheria tũgĩkĩra E44 tũgĩtindĩka cira na wakiri ũcio nĩokire tũkĩrĩhania mbeca ciarĩ nyingĩ kwĩngirio 500 no nĩ aregeire 3 twaiguithania na wakiri ũrĩa ngũmũrĩha ũkaho onokorwo ndĩ njera rĩ andũ aba ndirĩ mbere ndirĩ aciari na ndirĩ na brothers basi ndacirana ata na brothers cia mũthee ũrĩa magũthondeka ũndũ ũrĩkũ wanyita tondũ ikĩ na mũrũ wa maitũ ndĩkaĩra ndirĩ mũkũrũ ka baba ndĩkaĩra koguo arĩa me hakuhĩ rĩu weta no mũrũ wa maitũ we twĩ nawe nĩ ndwerewo ũndũ ũcio akiri twendirie ng'ombe na andũ ciothe rĩu gwĩtuo mũciĩ gũtarĩ ona kĩ wakatuthi ng'ombe na ndigaru na ngũkũ gũtirĩ ona kĩ koguo menya kĩndũ kĩa mbere bicio ciamba cionekana twamba twa mũthinga koguo balance ũkĩmera tũrĩkaga atĩ ũkaho no ndathire igoti-inĩ rĩa mbere rĩa kerĩ ngĩrwo nĩ andĩke kĩndũ gĩtagwo submission
ngiandika na kiria kiandika tucitukanira na kwa itore aithi kurora iria njega na iria njuru nela combine atware ndenda thire goti ndakora jaji ule ndakorire ri ndakorire jaji wa Mombatha wale mbere ndakorire jaji wa Nyeri to Morinyo Del no round 2 ri ndakorire jaji umite Mombatha no wane to failo yakwa failo ucio no anjirire kiuria kimwe kija muthuri niki ndirona hatari kuigio to ndirona hena wira muiganu woheirwo ki to ndirona wohetwo maisha na miaka 10 kimanie ona jaji yake Johaji ya Johata mundu wikite giko ko nie ri ona ndi ndoheirwo ki we niwe kite giko giki guteithie ta mundu kimanie ndiakite to ndekite kudingia rugami dingia rugamire akijira arakuriria igoti ajuriri igoti ria high court ndio ndaje giki akijira atiriri wo guthie ugoka mweri 13 mweri wa 5 mwaka uyu ona no mwaka uyu ugoka tumenye kana nigukuoha kana nigukurekia riu hako tonde muhoi Ngai ndamani na uturia maru ngira Ngai hingurira murango maru makwa akonda guku maconokite maturagia irema guku nginya kugindagwa gukuona irema ici kugwa kule tukihoya twahoyagira andu kioro-ini mbitheri tunakurinwa angi na andu angi meku na rĩa ndathire mweri 13 ri twathire tuli andu 6 atumia 4 na ni na mundurume ungi umwe ucio agithi kwa Morinyo Del aithi akirekio ohetwo maisha ni na ningithi kwa jaji uyu twina atumia aya 4 nani atumia makiro matindikio mundu kiho giake koguo acio nemero maikarenje jaji akijira hindo amenya atuthomera ri Mombatha na screen akijira we no ndirenda acio ngenda marikiria na ndiguguthomera judgment yako ngimuria niki my lord akijira ehe wakiri waku ariku ngimwira aca na windi ndiguthomero ngimwira ndi tondu riri ndakirehirwo na hau mundu wothe ni njitikire uria wothe ukunjira akijira uni hakwa ri ndiguthomera judgment no he kiugo ngukwira ingikurekio muthi andu ama witwa atumia na ciana nini na andu othe muruta matani hakiri gerage kumathikura ihu niki tondu ri ukonjere no tukoreha na no kangoroha nigo uria banjira ta muthuri aja mikinyire yaku na mithiire yaku mimenyerere akijira ingikurekio muthi ungithie ku tamani ingicoka gwakwa mucii akone kwagireria ngarime ako hari ndu ingiathi kwambiriria thi nyambiririe riria anjirire we nindi ndakurekia we inuka nindambire ngira Ngai maisha na miaka 10 na ndakora andu angi maya na miaka nginya 40 njera na no andekia ndambire kugwa hau ngioya moko iguru ngira Ngai wakwa ni thengio kiririra hau hau igoti-ini tiga kigongona-ini igoti-ini muthigari umwe yuka kenyita keja unafikiria hapa ni kanisa kubavu hii ngicokio na hau thutha wanyita ngicokio na ha ndiatigitheirie kithi ona bena gwita Ngai wao na tukirikia ria muthia ri ndiacokirio njera gikora njete ona thigari nyingi muno ni gukena pastor azibire ko ndahunjagiria andu muno no arekererio ngimare Ngai oho taguo sadire yarumeire twathire kanitha ri oho makihonoka na thigari cigana ona ikihonoka ntondu cio tura Ngai wa Danieli no awikiro wacha ndiraka na Abednego no awikiro riu muthe turaga na Ngai waku githiji tondu tito na mundu reketio githemba kiriku koguo Ngai waku ri ukana mureki wanyita riu thutha akirio maundu ma mothe no ndendia ng'ombe ndendia everything maundu mothe bethe ona ndaikarire njera ona ndarekio ni ndaikarire hakuhe mweri magiga confirm kana ndimurekie to gutire wetikagia ndaikarire tondu mire kindu hakuhe mweri wa 6 na kindu mweri wa 6 hau mweri wa 6 mweri 27 wa 5 ndio ndaumire ndio ndacokire nona wiki gayo kadi kafe njera bethe ona nyumba ngaikara kwa my friend ukamwira ngibangire no akathire kawakiri no nginya ngetherere na ndekie nigetha na ndijoke nduke settled na riu kindu kia mbere ona macio mothe ona ndendia ndu ciothe cia thirari macio mothe matirahamakia acha ndiraitũmia kwĩra Ngai nĩ thengio tondu ko ndio kũrĩa thĩinĩ ndingĩra ina rũrĩkũ nĩma no ndiraitũmia atĩ indo ciehera indo gwetho ciethagwo but Ngai au turari Ngai yes ihinda rĩrĩ rĩa appeal rĩ aya mwaciraga nao nĩ magũka mathikĩrĩrio acha thĩinĩ wa high court rĩ uria angĩkuoherithĩria low court rĩ ndarĩ hĩndĩ angĩkũrũmĩrĩra thĩinĩ wa high court
High court rĩu nĩwe ũthiĩ ũji high court nĩ waku nĩ we mwene ũthiĩ wĩtetere na ũthiĩ wĩtetera gwaku no wandĩke kĩndũ gĩtagwo submissions icio nĩcio ũcaria no ũthiĩ igoti-inĩ kũregana na ũrĩa wohirwo koguo angĩkorwo ndũkũnyitwo na mahĩtia rĩ igoti nĩ kũrĩkia rĩkũrekagia angĩkorwo nĩ ũranyitwo nĩ kaũndũ kagakorwo gũcuhĩrĩra kanini rĩ ũrohetwo maica nĩ ũrengagĩrwo maica mau ũkaheo tũmĩaka ũgatindĩka tũmĩa ona andũ aingĩ arĩa nderire ndathi kũrekio thĩinĩ wa kĩng'ong'o rĩ ndamera ndĩ na wĩtĩkio na wĩtĩkio nĩ ũmomoraga irĩma mũthuri ngĩmera ndathi kũrekio njũĩ ndathi kũinũka ũmũthĩ nĩ gũkũ ti gwitũ manjĩra eherie kĩrĩa mũhoyagĩra harĩa kĩo tũtirĩ nĩkĩ we ona warekio na no kũhonoka ngũhonoka nĩ ndathi makĩnjĩra ũrathiĩ ũreki ũheo mĩaka 10 wehererio maica wanyita i ko no igwa nginya othe nĩ maramenya wega ndwekire gĩko kũringana na ũrĩa mũikarĩte nao makamenya nĩ mamenya nĩ maigua nginya niĩ ngĩrĩra Ngai wakwa ndama mwathani cũthĩrĩrio na ũrike kaega ndaneka na wone mwathani gĩko gĩkĩ ndiekire ndaigĩrĩirwo kũigĩrĩrwo koguo ndakũhoya kũinũka njehere gũkũ ko nĩ maiguaga nginya ngĩkaĩra ngĩũkĩra thaa 9 ngĩũkĩra thaa 10 ngĩũkĩra thaa 8 kũhoya no marai koguo hakagĩa na anyũrũria a Ngai ũrĩa ũrahoya no matiramenya harĩa aragũtwara nĩ ha koguo ndathire ngĩinũka ndoka ndamaigua nĩ ndarekio rĩ kumbe screen ĩrĩa ĩrathomera kũrĩa Mombatha ĩgathomera gũkũ Nyĩrĩ no marona kĩng'ong'o ũrĩa kũrathiĩ na mbere koguo nĩ mamenya ng'ania nĩ arekio koguo ngĩkinya kũrĩa gũtirĩ ũtoĩ ndĩmũre no niĩ ngĩũka ndabangĩte ngũka njugĩte hĩ Ngai no kũinũka rĩu no kumbe ndĩroka njĩrĩtwo wĩ mũrekie nĩo marakũhe ũhoro nĩo marahe ũhoro mamenyire mbere rĩu koguo kaba mwena wa Ngai no ndo wona maigagĩrĩra andũ igenyo rĩ nĩgetha andũ mathiĩ njera rĩ kana andũ maigagĩrĩra mũndũ kĩgenyo nĩgetha ũrage mũndũ rĩ tigana na mũndũ no wa Ngai tondũ mũndũ wa Ngai rĩ ũmũkũrotio kwa akĩorota Ngai tondũ kwa twari andũ 1,500 andũ ta 300 marĩa kũigĩrĩrwo development angĩona kũiya wanyita no gakora andũ ta 1,000 rĩ nĩmekĩte gĩko ndũgakora nginya mũndũ agĩkwĩra niĩ mũtumia ũcio ndamũnyitire ngĩng'ea kĩongo gĩkĩikonia kwa niĩ tondũ wanyona ndĩracaba ũndũ ndeki wetiga ũrarĩrio nĩ ũndũ ũtekire ndĩracaba ũndũ ndeki ũgakora mũndũ ũragĩte mũndũ ndaroho maica wanyita mũndũ ũtemete mũndũ ndaroho maica no ũrerwo nĩ ũhutirie rĩ nĩ ũroka ũkohwo maica na mĩaka rĩu no ũra mbica yothe rĩu kĩndũ gĩtũ cira na mũrimũ kĩndũ mwaki tondũ angĩkorwo naigua ndendi indo ciakwa ciothe ciehera rĩ ndacoka ndohwo rĩ hai na ndiũĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya kana macira maya ngwĩciria thirikari ĩbatiĩ marore na design ya niĩ nĩ ndoka ndakũigĩrĩra we wathiĩ wa prove atĩ ũndũ ũcio ndũneka na nĩ wa convince igoti niĩ ngũkũigagĩrĩra rĩ niĩ ngũthiĩ ũguo ndeko nyumĩria atĩa mũndũ ũcio abatiĩ kuoerwo ikinya ngwĩciria ũguo nĩguo niĩ ndĩciragia kĩndũ kĩa mbere rĩ mũkũigĩrĩra kĩgenyo rĩ twambe tweherani na mũndũ wa gwĩka gĩko tondũ mũndũ wa gwĩka gĩko nĩ abatiĩ amenyeke nĩ ũrĩkũ ahere we mwene na mũndũ ũtarĩ wa mũndũ wa kũigĩra kĩgenyo amenyeke nũũ areke irio-inĩ kĩa gacabe family yake wanyita koguo mũndũ wa kũigĩra kĩgenyo kũrĩ andũ korwo tũrĩ andũ different andũ maita merĩ harĩ wĩrĩhagĩria na harĩ ũterĩhagĩria na mwĩrĩhĩria nĩwe mũru ũnyite harĩ tũrĩ andũ aigana mwĩrĩhĩria nĩwe mũru na ũyũ mwĩrĩhĩria rĩ ũmenye kĩndũ kĩa mbere tũtwĩkũrĩa he Kandera oragire andũ Mũrang'a juzi nĩcio nĩ mwaiguire yaumire njera ithi kĩũraga andũ Mũrang'a ũcio atũrage hĩtaga ingĩkauma acio ngatiga ndang'ea tondũ nĩwe nĩ aigĩrĩirwo ũcio nĩ gwĩka ekĩte gĩko nugaga acio mamũnyitithie no akamora ko anindire andũ acio haya harĩ ũigĩrĩirwo kĩgenyo ugaga ningĩ kauma gũkũ nĩndĩ marehire njĩra niĩ nĩ makona yani watu mũndũ ũcio na garage atĩ mũndũ ũcio nangĩ kauma ũgakora nginya Ngai ndarakenio nĩwe ndagĩte na ihinda rĩa kwĩria kana ihinda rĩa kuohera ko mũndũ ũcio narĩ harĩa thĩinĩ Ngai nĩ aramwĩra ahurũka nginya rĩo kamenya ndĩ Ngai wanyita ko niĩ ona ndĩ harĩa nderaga igoti nĩ ndendire andũ atĩrĩrĩ hakwa niĩ ona ingĩkauma gĩikaro-inĩ gĩkĩ mũtumia ũcio nĩ ndirĩ gĩko ngamwĩka ndiriona atĩa nĩ ngamwarĩria ũru kana atĩa nĩ ngũmũnengera Ngai andiru nake na ngĩmuohera kuma ngoro yakwa thĩinĩ koguo hakwa mũndũ ũcio ndiamũkuire na ndimũkuĩte tondũ we nĩ gũkĩra ũkĩrire akĩona ekĩora onire kwagĩrĩire nake Ngai akĩmwa tondũ nayo ũreciria ũguo ũreciria ti wega rĩ nĩ ũkũmenya nĩ Ngai nĩ ndĩciragia ũndũ mũgarũ na ũcio ũreciria nĩkĩo ona Ngai nake rĩ nĩ egocithirie na nĩ akĩnduta njera na kuma rĩrĩa kana we njera kana umĩte rĩ mũtumia ũcio nĩ arĩ ageria gũgwetha ta rĩngĩ ya apologize kaũndũ ta kau anatũma arata akamera
matukana githiji mwere pole tondio no guthio guo ona igoti-inĩ nĩ orĩtio kĩũria nĩ wakiri mũndũ no wende oho augire ndingĩenda oho tondũ ndĩmwendete no anyita i ndingĩenda oho tondũ ndĩmwende no nĩ ngwenda kĩrĩa ya mwana wakwa ĩtagwo haki ya mwana wakwa yoneka no nĩ mwana waku mũthenya ũmwe atakinyĩte mĩaka 18 na wa thirikari no anyita kuma 18 years no akuwe na mũtumia waku no wa bũrũri no wa thirikari no wa under age gũthiĩ na igũrũ wanyita ũhoro ũcio na ĩkona nginya jeci ya nduthi nyingĩ ĩkuĩte mũirĩtu wa thukuru mathia makenjera mũno akaguĩte kairĩtu akaguĩte akamori cia thiĩ cikorokire no ndaramenya ũgwati ũrĩa akuĩte atĩ mũirĩtu ũcio nĩakũmũgũtha ũguo oho mĩaka 10 kũmũhutia ũguo tu mĩaka 10 njera mũirĩtu ũcio nĩakũmũhutia kaguma pasa oyo mĩaka 10 mũirĩtu nĩagũkoma nake ukore ni ohiro maisha kama miaka 15 nginya miaka kibao nginya 30 nginya 50 wanyita koguo kindu kia batari ni andu mamenye ora mauikarania na andu tondu kwina mogwati me mbere wanyita horo ucio ukoguo tubati twimenyerere we riu riria waumire njera ri waumire muthenya uriku waumire ni ihinda rigana atia nginya thaa ici uri athi mieri 2 na nuthu mieri 2 na nuthu ni wendia kila kindu giaku ni getha urihe wakiri urugamirire cira riu ukiuma njera ri ukwambia ha ni ngiuma njera kindu kia mbere kiambire kuhahura ri yes kuri andu mangenereire ni ndauma no ukenero kwa kanua ri tugo ukenero kwa kuma ngoro ndikana uguo koguo me hena kindu gitwo kume arata kuwa kwa kule makwa mokire kule ada kuwa na ngari ya simatiki kuhe ngari o uguo twamecire we kirimino wanyita i haya hari arata waceraga nao ni makwehereire wanyita i riu gakora wina hard time yage ugikagwa ni go start taru ndi athi ndikafete mos niki tondu ni nditikirite na ngera ngai we ni wewe ni wadutiriri marire na no wetu mikia ngoro ndi handu hariko ndi handu haha uguo niki urona ndina hinya uguo tondu njui ngai uria wadutire no uhete hinya yes we na hii ni gukoragwo na chance ya riri taringi mundu ucio ni waona ni akuigireire we ukorwo na chance ya gucokia cira riu umuthitange ni gukoragwo na undu ucio thaci ona ko ndenda gucokia cira ningi acokirie na ndimuthitange na ndihe guthukiria ritwa andihe ihinda uria othe njikarite njera na ihinda uria na bisho tuze huthire cia wakiri na ng'ombe ciakwa ciothe na andu ciothe ni ndai no hoti wa kuga ndiho hathara iyo no but hakwa ri ndendire ngai tuwe muheani no yo kuhe ni akende munege tondu uguo athiriire ciana ciake ni nyite ri ndui rucio rwacio rugakia ati na ndui araciraga ati koguo hakwa ni ngai ucio wahete ri no guthia ahete tondu no ngai no muheani that is a very good heart riu thaici niki ureka hasa thaici deiciri ndakuwa na nduthi nduthi hetu hau na neo ndiretha nayo kamutu hana haria ogekiriaga ka balance kara gatigarite ka cira nigetha hote gukombora nyumba mbere ndika kwa my friend hau murango na ndarikia ri kutuma undu maya twa bia iciri ni nguhota gwetha kanyumba kono koneka ngirida tukagiritha ithano na nduke settled mbere anyambiti kuhota ndina muringiti ndikiti thiete okahora you are a very strong man na ngai akurathime muno makiria nginya ni gwitikira kurekera mundu ta ucio ekite gikota kiu na tondu mundu ucio ni njui ni akuona video ino in one way or the other we hoye tu ngai muhera tondu ni warekeirwo kiu mundu no hoye ngai muhera nigetha muturire waku kana wa ciana ciaku ndukana thuke na ciana icio waugaga ni cianyitwo kia hinya no cithie cinyitwo kiama na cithuke nginya mwire kana ona cikue na ni ciana urarehera kiria urarehera mutino muru na ni uru muno nie tondu ni njui haha mafans a Castro Media mafans a Gikuyu Flavor Media na nginya Kishu wa Muthoni TV ithu ni tuikaraga uguo na nginya tukaona reke tu support mundu at least akorwo akiyukiriria na ni twikite uguo na njira nyingi muno na riu uyu ti ati ni aya turehaga tuge ta ringi drugs ni cia mahotire tukamateithia gukira aca uyu ni mundu wina hinya wake na nirahota kwirutira wira no nyende uheane namba ya thimu ta ringi mundu ungenda nginya gukwariria tu ni wamenya he mundu ungikwariria tu wigue yes ni waigua wega na ta ringi mundu ungenda nginya gusupport ta ringi ona kuriha cira uyu wa wakiri na nginya ukorwo wina nduthi yaku tondu ino ni yakuheo at least nona wina yaku ni ukuhota nginya gwikomborera nyumba no mahe namba namba yakwa ya thimu ne kweri 24 hours ni 0728
216 755 chokera 0728 216 755 wow na niguikira haha ritwa mpesa ina rehe Peterson Githinji Githinji na tucokerie ngatho tabarira ya njera-inĩ citũ ya mũndũ gwĩtwo Simon Kibe rũgano rwaku niĩ ngoragwo ndĩ fan mũno wa njera-inĩ citũ na nĩ ndĩroragĩra mũno Simon Kibe rũgano rwaku ona ũtanjĩrĩte nĩ ndaruonete already tucokerie ngatho mũno Inooro TV na tabarira ya njera-inĩ citũ nĩ ũguo mũthia kwĩndukĩta andũ na nginya andũ magakĩmenya atĩ nĩ ũbatiĩ kwĩhũga haha nĩgetha ndũgekore njera nĩ ũbatiĩ gwĩka ũũ na nginya keep maundu maria mangi gucogiriria ukinye njera-inĩ uga keep them away from you tugagicokia ngatho ni inyuĩ muthiaga na mbere na kwirorera video citu na nie ndimuhoyaga agikorwo werorera nginya ihinda rĩrĩ na ndũrĩ ura subscribe ngakoya na gĩtĩo subscribe na uhinya notification bell nigetha tukiupload video ugakorwo wa mbere na kwirorera nie ngetwo Timo Castro nginya ihinda rĩu rĩngĩ bye bye tunawapenda sana